Nĩndia ĩrĩa aikaria kaunti ya Nyeri mekunyitagwo nayo ũgeni thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana. Thutha ũcio igongona rĩa mahoya na kũgoca rĩambĩrĩria rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto. Rĩrĩa rĩrita rĩake rĩa mbere gũtabaniria mũcemanio o wothe wa mũingĩ gũkũ. President erĩte aikaria gĩtaro kĩa gatagatĩ ka bũrũri matigathethũke nĩ imwe cia tabarĩra cia thirikari iria irũgamĩte makĩria hoka nĩ barabara. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya ũrĩa waki wacio ũgũcokereria. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa mlima na watu wa Kenya ya kwamba sitawaangusha. Mukiona vile na kaza hawa marafiki zangu viongozi wenzangu, ni kwa sababu mimi sitaki aibu ya kuangusha. We will not fail you. I want to say, nimeona watu wakipiga kelele ati sisi ni wengi kwa serikali ya William Ruto. Yes. By choice, by strategy, by design. Yes. Si tulikaa chini tukapanga. Hii maneno ni ya kupanga. Ohogete thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũhoreria makũmbĩ ma kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, na ica ikuhĩ Akenya nĩ mekwambĩrĩria kũigua ũrugarĩ ũcio ũkĩmeherera makĩria kwambatĩra gwa thogora wa irio. We have to work hard so that we can justify the faith, the commitment, the sacrifice you have made to make us who we are. The government of William Ruto, with him at the helm, is firmly in control, and the challenges we are facing shall soon be behind us. President Ruto ugĩte we ndegũkomba nĩguo akinyanĩrie ciĩranĩro na cioneki cia thirikari, no ekũwaka kũhĩtũkĩra magoti marĩa Akenya marĩrutaga. Na tuko na mwalimu ambaye ametufundisha hii kazi. Tumeongeza ushuru yetu 5 times wakati wa mzee Kibaki. Ni mnanielewa? Sasa mnafikiri mimi nitakosea nisifuate hapo kwa mzee Kibaki mwenye alitufundisha nchi inajengwa na kodi? All great leaders in the world don't inherit working economies and build a legacy. You build an economy that is in tatters, and when you leave it, even after your second term, people will be crying for more. Wakana kiumia gĩũkĩte President erĩgĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro na magavana mothe kuma gĩtaro kĩa gatagatĩ ga bũrũri, na mamwe ma marĩa makarĩrĩria nĩ ũrĩa thirikari ĩkũrĩkĩrĩria tabarĩra iria yerĩire mũingĩ kuma kaunti ciothe 5 cia gĩtaro gĩkĩ. Hii state lodge, Your Excellency, tumekuomba kwa sababu tumeanza na maombi. Please transform this state lodge to be a place of peace, love, and development. Your Excellency, we want to assure you are the people of Mount Kenya that all the Mount Kenya people require is for the promise to be kept. There are roads that you promised during campaigns. There are dams you have promised us. There's resources. We will be discussing them for the next couple of days. Na tunakushukuru kwa sababu for the first time in a number of years tumeruka mwaka ukiwa umetupatia the money that should go to counties, ambayo ndio inafanyia hao wananchi kazi. Muthenya wa rũciũ President erĩgĩrĩirwo gũthiĩ mũkũrũ-inĩ kũrugũria tabarĩra cia barabara, acoke athiĩ Tetũ no Thaya kũrugũria tabarĩra cia maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.